Mwagwa mwiruri mucera muthe ndiakenda tukirore kana tukirunge uhoro wa celebration ici tukorwo twi nacio o mwaka muthenya wa gatatu niguo Wednesday uri andu ma celebrate muthuri uyu wetagwo Valentines ario kiuce nyumo yaku na nigetha turunge tumenye mundu ucio ugwitwo Valentines uri tu celebrate na tukakiuga thiguku yo ni andu aria makiendanite akiriu hindi ni kwari na mutongoria wa bururi wetagwo Cloud na mutongoria wa bururi wetagwo Cloud endaga youth anake ambeu njithi matanahikania mambage guthie kuria deployment magatuika jeshi cia mbiraru mwanona kundu kuingi nginya na higo kwa America na tuikoragwo andu aingi ayuthi andu anini mamba gutoro kuri Afghanistan magatukurana magatoro kuri Iraq makihurana matana bakuya na micii nigetha ona mangithi makwire kuu hatire kindu mekurusta tondu matikira mutumia na matina ciana matiga thutha kwoguo andu acio magituika ni andu agukigathikwo muhu niareganie na watho wa munene ucio gwitwo Cloud mundu gwitwo Valentines ni akenjire kuhikithania yuthi mbeu njithi nduma-ini nigetha ndakimenyeke ni munene uria na kihinde munene ucio akimenyire uguo niguo kurathie tondu akimenyire riboti iyo anene matikiaga spies ciao mundu gwitwo Valentines ni atwirirwo gukua na agicurio na mukanda na agiitwo na uhoro wake ugithirira hau hindi yo turaria uhoro wa mwaka wa 270 AD ni matuku maingi muno makihitukite thiini wa Rome na thiini wa Italy yothe na kuria gwitwo France tugacoka tugathie kuria Ngeretha nikuo England na muno na uhoro ucio wakinyitirwo ni Europe ko maundu ma mothe makiumite kuria Europe ithwe andu airu ni kureherwo twareheirwo nikio tukimwiraga twakioga maundu maria mega tondu tukioya andu acio mekaga uguo niki na tukihote gukima kombo-ini ni tondu rimwe mundu akigua macegera-ini ni gwaicokire kuria Faranja na England gwituika ni kwari na kimera kia mweri wa iri na hindi iyo niguo nyoni cikoragwo cikimate niguo cikorwo cigiciarana na hindi iyo gwituika noguo mo bishop uyu ugwitwo Valentines akorirwo aitwo na agikua makinyitithania guciarana kwa nyoni magikiuga tondu hindi iyo nyoni cirakiendana na tutingitwa thiguku ino tumite ni hindi ya nyoni kwendana tukumitua thiguku ya Valentines tondu nake no hindi akorirwo agikua mweri-ini ucio wa February na kumaragira muthenya ucio wituika thiguku na celebration ino irikorwo gicelebratewo mweri wa February muthenya wa gatatu thiku ya gatatu thiini wa kiumia na igitwo Valentines Day ni tondu hindi iyo niguo nyoni cikoragwo cigiciarana mwagwa mwiruri mucera.